Kuhingũrwo gwa kĩganda gĩa gũthĩa kahũa kĩa Murang'a Coffee Mills mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku mũgũnda-inĩ wa ngwatanĩro ya Murang'a Farmers Cooperative Union mwena wa Ikũndũ Maragwa watũmire ngwatanĩro ĩno rĩu ĩkorwo ĩnginyanĩru ũũ atĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa ĩka 60 mena maũndũ mothe maringaine na ũrĩmi na ũthĩi wa kahũa kwanjia o mĩngũrwa ya mũciarithanio ĩrĩa ĩtiragia mĩrimũ na riũa. Rootstock yayo ni SL28 nayo the upper top ni Ruiru 11. The price is quite fair because we are selling at 80 even 70 when they buy in bulk. Kwa ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe thothaita 13 iria ciathĩirwo kahũa kao nĩ kĩganda gĩkĩ, rekondi ironania ciarĩhirwo $1.2 iria no ũndũ ũmwe na $1,256,233 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩakaga gĩthĩi no tweciririe ũhoro ũrĩa wakoretwo ũgĩtũgĩrio na ũkĩendererio mũno nĩ thirikari ũhoro wa kwĩenderia kahũa. Murang'a Union nĩ ĩcokete ĩkagĩa na kambuni ya kwendia kahũa ĩrĩa ĩtagwo Murang'a County Coffee Dealers. Na Murang'a Coffee Dealers ni ya union ĩrĩa ĩonetwo nĩ society citũ thĩinĩ wa Murang'a. Currently nĩ kĩndũ 50 societies. Kuma hau union ĩno no ĩrĩ thĩinĩ wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange kũrĩa magekĩra bagiti-inĩ kahotaga kwendio. Tũracera gĩthĩi-inĩ gĩa Sabasaba Maragwa, kĩmwe nĩ kĩrĩa kĩeria iratwarĩte kahũa kao kĩganda-inĩ kĩu kĩa Murang'a Coffee Mills, tũkĩenda kũmenya kana nĩ maronire ũtiganu gĩthogora na nginya harĩ waraganu gũkĩringithanio na mĩaka ĩrĩ ĩngĩ rĩrĩa mathiaga gũthĩĩrwo kaunti-inĩ tũriganĩtie ya Kiambu. Na tũtirĩ twarĩhwo mwaka ũyũ. Nwa ndegwa tukarĩhwo December kana na kumbere January-inĩ. Na tũrĩ arĩhe. Hau mbere nĩ tũrarĩhaga na rate ya 38. No rĩu kahũa itu gakonyorwo nĩ Murang'a Farmers Coffee Mills nĩ tũrahotire kũrĩha na rate ya 55. Ona boni nĩ tũrĩhĩte marĩmi aitũ na tũrĩhĩte na rate ya 96. Tũrarĩhaga kuma ngũnia ĩmwe ciringi 200 gũtwara kũu tũratwaraga. No rĩu hato nĩ hakuhĩ tũrarĩha 100 kana below 100. Angĩkorwo arĩmi nĩ mekũhĩmbĩria kahũa gaka kagacĩrithie na macoke mathĩĩrwo gũkũ kaunti ĩno yaya gũcoka harĩa yarĩ gũkobagĩra ona thirikari nene mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Ikũndũ Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.